Irahai Jehova aria Mulungu Murahe inyariri na hinya Itwa riake murigane na murirai Mumurahe mwigemetie na utheru Irahai Jehova inywe mihiriga yothe Irahai Jehova mukigwetaga ritwa riake Ukaina ihaki mugitonye nja-ini ciake Amen. Ngai nĩendete kũganwo mũno. Kũganwo. Ni kũgwetwo maingĩ. Ngai mwĩhokeku. No ithe wa mũndũ. Amũtambũra nĩ ũkũrĩa mũgate. Ndonire kanyamũ kangĩ kandĩkĩtwo atĩ mũtumia abataraga wendo nake mũthuri endaga o thayũ, kũheo thayũ na kũganwo. Na nĩ mũthuri ithe wa mũndũ nĩendete kũganwo. Angĩganwo rĩ, akĩrekereria buriki cia mĩhuko ikara ũguo. Nĩwe ikaraga ũguo. Tirĩ kĩndũ mũndũ atekũgĩa. Ona andũ arĩa mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa irabu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa marenda kũhĩngĩcania mũndũ nĩgetha maũndũ maume ũrĩa marenda. Mũndũ atugagwo wega. Akĩrekereria buriki cia mĩhuko ndamenyaga. Aca. Aikaraga ũguo. Bata nĩ ũmũgane. Kĩa gĩkoneka. Yes. Ciana ciene igathoma. Mũndũ akarigwo nĩ njĩra ya kũinũka. Gaviti gakoneka. Nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ atugirwo wega. Akĩrekereria buriki cia mĩhuko. Yes. Nake Ngai ũcio ũragweta. Angĩgĩa na ũhoro wa gũtũgĩrio. Na kũgocwo na kũinamĩrĩrwo. Augaga atĩ ndirica nĩcio angĩhingũra ũguo. Ndakwĩra. Cia igũrũ. Ũgacemanagia na irathimo. Akurĩrie. Ciharũrũkĩte ciurĩte ta mbura. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa andũ mangĩcaria ũthamaki wa mbere wa Ngai mbere, indo ici ingĩ ndarĩ thĩna nacio. Tondũ rĩu rĩ, ngari rĩ tũkwaga gũthiĩ nacio nĩkĩ na igũrũ gũtirĩ bara. Mĩgũnda ĩ gũkũ igũrũ gũtirĩ. Ũguo nĩ Ngai agocwo nĩ mũndũ nĩgetha nake aheane indo icio. Nĩgetha nake aheane indo icio. Yes. Ngai witũ amũrathime mũno erori a mĩtambo ya nĩkĩo kĩiga. God bless you so much. Karibu tena. Twina Jeff kana Jeffitha ni uguo niguo ndimwitaga tondu ni Jeffitha. Regetwo Jeff. Last time nitwokire haha twina episode yari njega muno na ya bata uhoro konie maritwa. Na tondu Jeff ni oka nie ngwenda aigere mitambo-ini atugeithie aturirikanie maritwa make na by the way muthi ni wathakara muno. Riu ndikire na woka wi mutungatiri ya githomo korenda kuriukia riaku atiriri na kuringa ciama he kundu tuma ihinda ringi riuma ho o gwitungata wira wa Ngai. Tondu nie ni ndatwikire full time minister. Wewe no atwikire full time. Nie ni uria wonirio ni baba. Nie riu ndaugire kaba riu ethirire wira-ini wayo. Chuma. Na atiri by the way mundu gwitwo Kamburi. Ona ita ndirageithania na Kenya mbe njugi atiriri. Ni tondu wa program iwe ngi ndari guku ri. Ndarutanaga uhoro wa maritwa ri. Uria ritwa ria mundu ri na hinya. Uria ritwa rikuite meaning ri. No horo wigie gucenjerio maritwa ri. Niwe nie uguo ranjita Jeffitha kana Jeff Mbogua. Niwe nie he ritwa riria ndaigite kirira miaka mingi muno na ngagura. Wetagwo atia? Ndũnjikĩrie mbia M-Pesa wone. Ndingĩtinda ngĩikia. Douglas Mbogua. Reke ngamenya na eroreri. Douglas Mbogua. Wona waikia mang'otore nĩ ũkoraga maũndũ mahana atĩa. No rĩrĩ ndikwĩra niĩ ndiareirwo gwa kũrinwo. Niĩ ndarereirwo gĩthomo-inĩ. Nĩwe mwene werehire wĩyendeire. Niĩ gwa kũrinwo nĩ inyuĩ ndakorire. Yes. Ngĩmũnengere mũtwe ngĩmwĩra mũnjĩke ũrĩa mwĩka. Kĩrĩa mũrĩoha. Ndareirwo kwa ũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo mũbĩa. Na nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ andutire wĩra njĩra ya Ngai wega. Na rĩtwa ndangirathi rĩrĩa ndokire rĩ, niĩ nĩ mwanjenjeirie rĩtwa. Twĩgwĩta Jeffitha. Ũkĩnjĩta Jeffitha. Jeffitha onake nĩ onire wega. Na rĩu ũhoro ũcio rĩ, o ũrĩa twaragia thĩinĩ wa episode ĩyo ĩngĩ yarĩ ho rĩ, niĩ ndacenjeirio na mũthemba ũrĩkũ. Ũcio. Ndoka gwa kũrinwo. Ngĩkĩgaithĩrio maũndũ marĩa marĩ na Jeffitha. Arĩ njamba watongoragia itarĩ kahotana. Ona kũngĩkinya kĩambĩrĩria gĩake gĩtiarĩ kĩega. Tondũ nyina arĩ mũndũ ũtendetwo mũno. Arĩ mũmara. Endagia harĩa kĩrĩa. Rĩu ariũ a ithe. Yes.
nĩ maugaga rĩu Jebitha ti mwega tondũ rĩu aumĩte mũthirimo-inĩ wa wĩra ũtarĩ mwega no nake Ngai arĩmaga na iria nduru o nawe ndũkaneire kĩambĩrĩria gĩaku tondũ no kĩnyihe no kĩrĩkĩrĩro no kĩarame ona mbeo ya Ngai ndĩũraga ona maandĩko macio maugaga atĩrĩrĩ ona gwatuĩka kĩambĩrĩria gĩaku nĩ kĩnini na kĩũru Ngai nĩwe ũtũmaga gĩthege ũgatuĩka gĩtonga gĩa bũrũri na kĩarame tondũ nĩ arĩ tha nĩ ũhoro wa ma very true mwĩroreri wakwa wĩ mwega mũthenya wa ũmũthĩ niĩ njĩtagwo Pastor Jeff Mbũgua mũtungatĩri wa kanitha wĩna Kũrinũ no ũngĩ ũtarĩ na Kũrinũ tondũ twerirwo tũhunjĩrie andũ othe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũnjĩtĩtie mũno nĩ tondũ nĩ ngoretwo na episode cigana ũna na ũmũthĩ nyuma handũ ũtungata-inĩ ndagĩũka na kĩrĩkanĩro na wĩhumbo wa kũrĩa kanitha-inĩ mũndũ wa Ngai wa mbere nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno amen tondũ nĩ Ngai wa kũrehire ũhoro-inĩ ũyũ amen nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte nginyĩre andũ itangĩkinyĩra kũrĩa kanitha-inĩ nĩ tondũ nĩ ndĩraria na andũ a mũrĩmo wa rũĩ nĩguo andũ a kũraihu na gũkuhĩ na Mwathani nĩ anyonetie ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Isaia 60 kamũraini kemwe nginya ka mũgwanja nĩ ndahetwo ũhoro ũyũ atĩ nĩ ngahunjia na andũ makauma kũraihu rĩu niĩ ndiamenyaga atĩ we nĩwe ũkahũthĩrwo mũno haha rũhiũ rũtuhu Ngai akũrathime na nĩ twĩ ndũgũ platform ĩno rĩ amen ti oro ũguo aca he ũndũ Ngai arenda amen no na nĩ ũgũthiĩ kũraihu ui Ngai amen amen na nĩ ingĩhoya ona ithuĩ arĩa mũtũthikagĩrĩria rĩ platform ĩno tondũ nĩ tũheagwo nĩ mũthuri ũyũ rĩ na rĩngĩ no twage kĩndũ tũngĩmũhe rĩ nĩguo ũngĩkorwo wĩna kanyamũ gaku rĩ mũthuri ũyũ nĩ aroragwo no gũ support tondũ wĩna kĩoneki kĩraihu gũkĩra hihi ona ũrĩa maũndũ maya mahana otherwise ningĩ kũgaithĩrio thiĩ kũraihu amen na Ngai akĩrathime mũciĩ waku amen tũgona tondũ rongerera rĩ tũrĩa twĩho rĩ aca Ngai ũguo ndĩrarega kima kogĩmbĩ o mũthenya rĩ ũngĩona wanjia kũheo gakima kogĩmbĩ nyũmba ũmenye ti ũyũ ũrenda nĩ mama ũrenda no ndũkũhana kĩrĩa mũthuri werirĩirie Ngai wa matu-inĩ angĩmũhe na kĩrĩa kĩngĩ atoĩ nĩ kĩega na nĩ kĩharĩrĩku kuma na kũrĩa Ngai tũngĩrwo mũgaithĩria nĩgetha ahote kũnyitĩra ministry ĩno amen mũthenya wa ũmũthĩ ndenda twarĩrĩrie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩtie ũhoro wa rĩtwa nĩ rĩkuĩte maũndũ maraihu ũguo rĩtwa irume no rĩtũme mũndũ atũgũre ena mathĩna ũmũthĩ ndikwaria ũhoro wa rĩtwa ngwaria ũhoro wa itũũra irume na nĩguo kwĩ matũũra me marĩtwa bani anda kũnjĩra rĩa kabanga ũrĩa rĩna wanye rĩu nĩ haha mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ niĩ gũkũ ndirĩ kĩo itagwetaga prophet nĩ kĩrĩ rĩtwa atĩrĩ mũndũ akiunithagio ũguo aca ndũĩ kĩbaũ kĩu nĩ rĩtwa rĩu na cigacorwo hau ndũĩ no ũkiuge ngengere ngengere ĩyo ti ngengere ndũĩ kwanja ndũĩ ona nyamũ icio ciaumĩte kuma kwĩ Mũkũrinũ ndũĩ nĩ kwa Ezekieli ndũĩ rũgano rũu nĩ rũgano rũu ndĩrũĩ tondũ guka wa Ezekieli ugaga kĩrĩa mbũri ciothe ciathĩnjwo na ng'ondu wathikĩrĩria nyamũ icio ciothe ikainũkio gwake rĩu hagĩgĩtwo atĩ wa icio hatitagwo wa icio nĩ wega angĩkorwo atumia me ngari nĩ ũigua mũtumia na mwanake weta njiga hau wanye hĩndĩ ĩyo nĩ njĩra ya kawangware nĩ njĩra yakwa ona Pastor Joyce ndakĩgwetaga ũguo Pastor Joyce mwenyewe rĩu kĩrĩa gĩatũma na reke ngwĩre woka na topic njega tondũ kwĩ hĩndĩ twaragia ũhoro ũcio na cama tũtarĩ mĩtambo-inĩ tũkerana gũtirĩ ũndũ matũũra macio mangĩcenjio magĩrĩirwo macenjio na njĩra ya kiugo kĩa Ngai tondũ twaragia tũkauga atĩrĩrĩ mũtungatĩri na no wega tũkĩaria kidogo ta rĩu we nĩ wonaga tene twathiĩ ciũngano rĩ angorwo andũ mekumĩte Thĩka andũ a Thĩka makinya no nginya mũtungatĩri ambe acokie ngatho nĩ wega nĩ ũndũ waya makinya
Cika ino cigana ona nĩma. Abothikĩrĩrie tũthiĩ kahora. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ maumire kanungaga. Na nĩwe kena haha. No ũmenye wauma kanungaga ũthiaga kũ? Aca rĩu we. Atĩrĩrĩ, haha tũrĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, gũkũ gwĩkagĩrwo show ya bwana Kambũri ya nĩkĩo kĩigaga. Reke ngwĩre Jeff. Wĩtagwo Sahara. Reke ngwĩre Jeff. Na wĩ Sahara rĩ. Reke ngwĩre. Wĩ Kĩambu. Reke ngwĩre Jeff. Na wĩ Kĩambu rĩ. Rwaka nĩwe no haha rũgongo nĩ makinya mega. Gũtirĩ kĩndũ kĩega Jeff ta kwaria ũrĩa kũrĩ. Na wĩ Rwaka rĩ. Rĩu we wĩ wiki. Na wĩ Rwaka rĩ. Na Gatina nĩ itũũra. Nĩ ũgũthiĩ. Nĩ itũũra inene. No menye thikĩrĩria we ũraconoka kuga Gatina no nginya ciana cirĩ kũndũ kũrĩkũ. Rĩu ndĩrenda ũrore atĩrĩrĩ. Andũ a Thĩka nĩ makinya na andũ a Kanungaga nĩ makinya. Rĩu mũtungatĩri egũcokia ngatho atĩa? Akiuga othe nĩ moka. Ona mũndũ gwĩtwo Kĩbakĩ rĩ. Marĩtwa macio nĩ magĩrĩire gũcenjia. Mũthikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Kambũri tondũ he handũ wagera. Hĩndĩ ĩno rais ũyũ mũhurũku na Ngai akĩige muoyo wake handũ hega gwĩtwo Kĩbakĩ rĩ. Mũthuri wa bata nĩ. He mũndũ wĩho wahotanĩte mũno ihenya. Gwĩtuĩka rĩu mũndũ ũcio nĩ aracokerio ngatho. No rĩu tondũ ithuĩ Gĩkũyũ rĩ nĩ tũrutĩtwo kwaragia maũndũ na he ciugo nĩ tunagĩra rĩmwe nĩ tondũ wa Ũgĩkũyũ witũ. Nĩndĩraririkana ũrĩa augire athi kũrĩa. Nĩ arerwo aria ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Kipchoge. Ĩni. Rĩu akinya hau augire Kipchoge. Hiyo ingine. Hiyo. Nĩ tondũ thĩinĩ wa ruga nĩ igonganaga. Ũgakora menya na spelling ti ũndũ ũmwe. Ũgakora atĩrĩrĩ ũrĩa hihi inyuĩ mũgwetaga gũkũ hĩndĩ ĩrĩa mũkenete rĩu ningĩ kũrĩa kũngĩ rĩu ningĩ nĩ kĩrĩro. Ta rĩu kwa original rĩ gũthiathia mauga thĩca gũthiathia. No. Reke tũrĩ ira wa ma. Kĩembu tigua. Kĩu nĩ Kĩembu. Nĩwanyita? No gwitũ rĩ gĩgĩtamũkwo rĩ. Nĩ umire nja hĩndĩ ĩyo gĩtamũka. Nĩ ũranyita no mũndũ ũrĩa ona akĩaria ta rĩu we twĩna original nĩ iguaga ũrĩa aragia. Nginya ciugo ingĩ ndikĩru mũno. Tiga ũguo bwana Kambũri. Mwaka wa hĩndĩ ĩmwe yarĩ ho rĩ hĩndĩ twainaga tene mĩaka ya 1990 something rĩ. He mũini warĩ ho na ndiũ kũrĩa athire nĩ ndĩmũcarĩrĩria. Na nĩ tũkũbatara tũrĩ mũcaria etagwo Sarah Nancy. Mũini warĩ ho wainaga nyĩmbo ciarĩ thaka mũno. Sarah Nancy na wĩ mũririkani. Na nĩ tũrĩ mwetha ndandũ. Au. Twekire ũguo ĩ. Ndagĩtũhũrĩre ũke mĩtambo-inĩ. Twekire ũguo ngwĩciria ikaraga Dandora. Kwarĩ 1990. Nĩwe wainĩte ngoina rũrũ na nongai na igũrũ rũrĩmĩ rũrũ rũgakira ngamũinĩra igũrũ kwa baba ndũrĩrĩ ciothe irũnganĩte. Arĩ o kuo nĩ ũkwendwo mwĩte metha-inĩ ĩno. Arĩ o kuo tondũ ũngĩigua roho wa Ngai ũkĩmũririkana ena ciugo njega. Twekire ũguo ĩ aina rwĩmbo rũu rĩ he rũngĩ ainĩte tũgĩthiĩ show kũrĩa gũgĩtwo Mĩrũ Maua akĩnengerwo kamero nĩgetha ine rwetagwo atĩrĩrĩ ndwara kuo mwathi wakwa. Rĩu nĩ wa waganu akĩnyita Gĩkũyũ-inĩ nĩ rwega mũno tondũ rũrauga ndwara kuo wĩ mwathi ndwara kuo kũrĩa araika mahu haga mĩtũrirũ. Wamenya hĩndĩ ĩyo ambire kwĩrwo tũinĩrie kamwe. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩno aroka chorus rĩ nĩwe augaga atĩrĩ ndwara kuo wĩ mwathi ndwara kuo. Nĩ tũngĩacinirwo. Na athuri arĩa mekũrĩa makĩrĩa mĩraa mahorerete nĩ andũ nĩ mangĩacinirwo maigua ũrĩa mũndũ arauga tondũ rĩtwa rĩu kũrĩa rĩ ũndũ ũngĩrĩgweta nĩ ũranyita. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa araina acucĩkĩte ũguo andũ mageciria nĩ hĩndĩ araimagine. Rĩu ũhoro ũcio ũkĩrehe thĩna. No I thank God nĩ tondũ ndũrĩrĩ iria ciothe ciĩ bũrũri wa Kenya Ngai nĩ acinyitithanĩtie agathondeka rũrĩrĩ rũmwe rwaragia na Gĩthweri rũkaiguana rũkaria na Gĩthũngũ rũkaiguana. Nĩ ũhoro wa ma. Atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ itũũra irume mũndũ angĩikara na hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa itũũra irume nĩ ũcemanagia na maũndũ ta maya. Itũũra irume nĩ ũkoraga kwĩna waganu wa tene na waganu mwerũ. Kana waganu mwerũ nĩ ũkũnjũria nĩ ũrĩkũ? G B T Q. Cio no waganu ũtarĩ kuo tene kana warĩ kuo tene Gĩkũyũ-inĩ tũtiarĩ naguo no nĩ ndĩrawona nĩ ũkĩrĩtie mũtwe
itora irume nirikoragwo na mawaganu ma muthemba ucio na rio ringi kwatia ni tondu kihonia kina andu a Ngai nirirutagirwo igongona ta riria rutirwo ni mundu witagwo Elisha akioya cumbĩ akiuringia akiambata akihituka athuri aria mamwira kundu guku ni kwega no ni kuhunithagia agithie kinya itherukiro ria rũĩ rũu agithie agĩita cumbĩ akihoya Ngai na maundu makiagira ũguo tutiũkĩte kuheana mathĩna ona kihonia no tugwete Ngai witũ hamwe na ithuĩ itura kurumwo ni ta kuga atia mutirekenjeria ũhoro wa mũthuri warĩ ho wetagwo Elimeleki Elimeleki arĩ wa kũndũ gwĩtagwo Bethlehemu Juda Bethlehemu Juda rĩgĩtaũrwo maandĩko-inĩ riugaga nĩ nyũmba ya mũgate itũra rĩa Ngai gũkĩgĩa ng'aragu agĩciria tondũ nĩ kwagĩa ng'aragu rĩ gũgũtũra atĩa akĩoya mũtumia wake na ciana akĩmena nĩ tũharũrũke tũthiĩ tũgethe gwa gũtũra ĩia wakwa korwo mũthuri ti Elimeleki nĩ amenyete ona ndangĩaharũrũkire na ciana ciake angĩambire kumagara wiki nĩgetha ona gwĩkwo geke atĩa akĩgĩre bamĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa harũrũkaga ũguo ndambire gũtukania hakiri wega nĩ tondũ roho ũrĩa wamwerekeirie itũra rĩrĩa athire rĩtagwo Moabi hihi korwo nĩ ahoete Ngai nĩ angĩerekeirio kũndũ kũngĩ kwegega tondũ matũra maingĩ marĩa tũtũraga ona Nairobi ĩno na estate iria tũikaraga citiambĩrĩirio na mĩthingi mĩega nĩ kũrĩ matũra marumagwo na mũndũ marume angĩthiĩ kuo nĩ arumanagĩrio narĩo no nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga maũndũ macio mũthuri ũcio gwĩtwo Elimeleki ibuku rĩu rĩonekaga thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Ruthu ĩmwe to nginya tũtinde tũgĩthoma Ruthu ĩmwe ĩraria ũhoro wa mũthuri wĩtagwo Elimeleki akĩoya ihĩĩ ciake igĩrĩ cietagwo Maharu na Kilioni na akĩoya mũtumia wake makĩharũrũka kũrĩa mathire rĩ nĩkuo ndĩrenda kwaria ũhoro wakuo kũrĩa mathire kĩambĩrĩria ĩmwe tũthome tutige gũthoma ĩmwe tũthome kĩambĩrĩria 19 kamũra-inĩ ga 35 kĩambĩrĩria 19 kamũra-inĩ ga 35 namba cia magũrũ-inĩ akĩrĩ 22 kamũhari ga 35 karauga atĩrĩrĩ kamũhari ga 35 magĩkĩhe ithe wao ndibei ũtukũ ũcio onaguo nake mũirĩtu ũcio mũnyinyi agĩũkĩra agĩthiĩ agĩkomania na ithe nĩ acio marahe ithe ndibei nĩ airĩtu a mũthuri ũgwĩtwo Loti yes nake ithe ndaigana kũmenya rĩrĩa okire gũkoma ona kana rĩrĩa okĩrire 36 akauga atĩrĩrĩ nao airĩtu acio a Loti o erĩ magĩkĩgĩa mahu na ithe wao very risky incest tondũ ũcio mũkũrũ agĩciara kahĩĩ agĩgatua Moabi ũcio nĩwe ithe wa Amoabi o gwata ũmũthĩ kũrĩa Elimeleki arathiĩ kũũrĩra nĩ ihĩtia rĩekirwo nĩ mũndũ onanĩte na ithe itũra rĩkĩrumwo kũrĩa athire kũu nĩkuo arorĩra nĩgetha athiĩ agethe bũthi tareke tũigue wa kerĩ nake onake mũru nawe agĩgĩciara kahĩĩ agĩgatua Biniami na ũguo nĩ ta kuga from my people ona gwata ũmũthĩ ũcio nĩwe ithe wa arĩa metagwo ciana cia Amoni nĩ ũguo topic ĩno woka nayo rĩ andikania topic twarĩ nayo na cama na he nyamũ ndamuonagia Facebook-inĩ bũrũri wĩna gũkũ mĩena ya Amerika mũtumia mahikanire na mũrũ wa nyina
maciarire na nĩ mĩaka ya tene ciana ciao rĩu nĩ athuri akũrũ handũ ha kwaria nĩ gũkũga makogaga. This is very serious eh? Yes, nĩ ihĩtia rĩkoragwo mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kuonana kĩmwĩrĩ na mũndũ wao. Na hĩndĩ ĩrĩa angĩthiĩ acemanie na mũndũ wao Ngai nĩ endaga kũmonia ũguo ti wega. Ũguo nĩ macemanagia na mwana wĩna ũgũ. Na to ũgũ ũyũ wonekanaga na maitho no agĩe nginya na ũgũrũki wa mũthemba. No rĩu haha Ngai amenyire niĩ nĩ ndamũruma nĩ ũndũ woguo mweka. Andũ mena kĩrumi kũrĩa mathire gũsettle nĩkuo gwĩtagwo Moabi. Nake mũthuri ũgwĩtwo Elimeleki nĩ acomoka kũndũ gwĩtagwo Bethlehem Juda nyũmba ya mũgate. Nĩgetha athiĩ agacarie bũthi kũndũ itũũra irume. Mũndũ thĩinĩ wa itũũra irume acemanagia na mathĩna ta maya mũthikĩrĩria wakwa mwĩroreri wakwa. Mwana wa mbere nĩ akuire, mũthuri nĩ akuire na mwana wa kerĩ nĩ akuire. Ũguo magĩtigwo me family itarĩ na mwana na itarĩ na mũthuri. Mũtumia agĩtigwo wa ndigwa. Mũtumia wetagwo Naomi. Kĩũndũ kĩu kĩrĩrĩ-inĩ ũguo gĩgĩcemana nake nĩgetha kĩmũgere ngero. Ngai ũrĩa ũtũũraga matu-inĩ akĩigua tha akĩona ndikũnina mbeũ ĩno kĩa biũ. No Naomi nĩ egũcoka acoke nginya kwao. Ũguo nĩ ngũtũma riboti ĩkinyĩre Naomi atĩ kũrĩa Bethlehem Juda nĩ kũgĩte na bũthi na nĩ thutha wa mĩaka 10. Agĩkĩrwo ahũndũke nĩ roho wa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ahũndũkaga ũguo barabara-inĩ agĩcoka, airĩtu arĩa mahikĩtio nĩ anake ake makĩteng'erania nake. Ũmwe akĩmwĩra niĩ nĩ ngũcoka nĩgetha ndĩcarĩrie mũthuri gũkũ gwitũ. Ũcio wacokire etagwo Oliver. Oliver rĩgĩtaũrwo nĩ Olive nĩ tathi ya kĩndũ gĩtangĩkindĩria. Agĩcomoka agĩtigwo. Ũyũ ũngĩ nake etagwo Naomi nĩ gakenia kĩndũ gĩtangĩtiga mũndũ wa Ngai. Akĩra nyina akĩmwĩra niĩ kũrĩa ũgũkuĩra nĩkuo ngũkuĩra na andũ aku nĩo akwa na tũgũthiĩ nawe. Hĩndĩ ĩrĩa maumaga rũgendo magĩcoka kũrĩa Bethlehem Juda moneirwo ihingo-inĩ, andũ magĩteng'era makenete makĩmwĩraga Naomi nĩ twakena nĩ gũkuona. Nake Naomi akĩmera niĩ nĩ ndehoya mwegũtiga kũnjĩta Naomi gwenda mũnjĩte Mara nĩ tondũ nĩ ngereire ruo. No Ngai no mwega nĩ amũgiririe ruo rwake. Nĩ ũtũrĩte itũũra irume nĩkĩo maũndũ maku managa kwagĩrĩra. Nĩkĩo na thĩinĩ wa itũũra irume kũgĩte na mawaganu ma mĩthemba. Ĩ nĩ itũũra irume ona ũngĩrĩithia ng'ombe koraga nginya nĩ ireyonga cio nyene. Very true. Nĩ itũũra irume no ũrĩithie nginya ngũkũ ũgakoraga rĩu no ũcinire mĩkanyi tondũ nĩ ireire matumbĩ. By the way ũraheana ngerekano njega. Anja ya maũndũ mangĩ to gũcina ngũkũ mĩkanye to kũmĩkĩra haha atĩ nĩgetha ndĩkeyonge. Koraga cigĩkĩrwo ciondo kanua. Reke tuoe riboti kuma kũrĩ igũrũ nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre. Very true. Andũ acio megĩtwo Amalekites na acio angĩ megwĩtwo Amoabi nĩo matũrire mahũrĩte Isiraeli. Mbara ĩrĩa yatũraga ĩrũagwo hĩndĩ ciothe nĩ tondũ andũ arĩa nĩ itũũra rĩrĩa rĩrĩke maũndũ ta marĩa na nĩ matũraga mahũranaga na andũ a Ngai. Itũũra irume rĩhũranaga na kĩrathimo kĩa Ngai. I thank God nĩ tondũ nĩ arahũrĩte andũ marahota kũheana maũndũ macio na andũ aingĩ matimetĩkĩtie na angĩ matimoĩ kwao kanitha-inĩ. No ũcio nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ngwenda tũthome ibuku rĩtagwo Nehemaya 13. Nehemaya 13. Na namba cia magũrũ-inĩ no gũkĩmera. No nginya ndĩmere. Icio ndĩtigaga ikorwo ciĩ rĩrĩ. Nĩ ikorwo ciĩ hũthũ. Nehemia 13. Nĩ ikorwo ciĩ hũthũ. Tũkĩhumbũria ibuku rĩa Nehemia 13 rĩ rĩrenda kwaria ũhoro wa hĩndĩ barĩa Isiraeli matahĩtwo magakorwo marĩ ũkombo-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa marĩ ũkombo-inĩ harĩ mũndũ ũmwe wetagwo Nehemia nĩ ũmwe wa arĩa morire matanatahwo. Athiĩ agĩtũgĩra mũno kũndũ kwa mũthamaki wetagwo Serusu kana mũndũ ũrĩa wathire kũrĩa nĩgetha atuĩke nĩwe ũrĩheanaga gĩa kũrĩa harĩ mũthamaki. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩ na wĩra mwega agĩcemania na andũ maimĩte Jerusalemu itũũra rĩhũre. Akĩmoria atĩrĩrĩ riboti ihana atĩa kũrĩa gwitũ. Akĩrwo kwĩna kĩrĩro kĩingĩ tondũ Jerusalemu nĩ yainangirwo nĩ thũ na mĩrango ĩgĩcinwo na rĩu itũũra rĩu rĩkoragwo rĩhana kĩgĩgĩ. Akĩigua kĩeha Nehemia
13 ngwiciria ni horathie riu akĩigua kĩeha mũno kũigua itũra rĩao nĩ rĩanangĩkire na nĩ amenyaga itũra rĩu ti rĩrume itũra irathime nĩ rĩanangĩtwo hĩndĩ ĩrĩa aiguire ũguo athire akĩhinga kũrĩa na kũnyua akĩhoya nĩgetha agĩtwarĩra mũthamaki kĩndũ gĩa kũrĩa harĩa metha-inĩ mũthamaki one gĩthithi gĩake nĩ gĩtuku nĩgetha amwĩtĩkĩrie athiĩ agake itũra rĩa rũthingo rũrĩa hĩndĩ ĩrĩa athire agĩaka itũra rĩu na rĩkĩrĩka rĩarĩka akĩarĩrio nĩ Ngai erirwo atĩa Nehemia 13 kwambĩrĩria cigana o hau namba cia magũrũ-inĩ nĩ 591 rĩu atĩrĩrĩ na rĩrĩ mũthenya oro ũcio ibuku rĩa Musa rĩgĩthomwo andũ makĩiguagĩra na thĩinĩ waro gũkĩonwo handũ handĩkĩtwo atĩ Mũamoni kana Mũamobi matikanatonya ũngano-inĩ wa Ngai onarĩ igĩrĩ kauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ matigana ona ũkinyie hau mbotige kũheana gĩtũmi anja ĩho atĩ hĩndĩ ĩyo aka itũra rĩu Ngai akĩmwĩra rĩu nĩ rĩarĩka reke andũ maingĩre gũkũ thĩinĩ nĩgetha magocagĩre Ngai kuo no hĩndĩ ĩyo rĩ ũgĩtuĩka nĩ mekũhingũra nĩgetha marute igongona rĩa kũingĩra itũra thĩinĩ wa Nehemia 13 ĩrauga atĩrĩrĩ ibuku rĩgĩthomwo rĩgĩkora atĩ nĩ handĩkĩtwo Moabi na Mũamoni matikanarekwo maingĩre ũngano-inĩ wa Jehova ona itũra rĩu matikaingĩre ũguo nĩguo riboti yahanaga nĩkĩ tondũ rĩrĩ nĩ itũra rĩarĩ rĩrume rĩrĩa rĩaciarirwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa airĩtu acio erĩ monanie na ithe wao ihĩtia rĩrĩa rĩkĩrĩirwo mũkana nĩ maandĩko ma Ngai itũra rĩrĩa rĩ no kone rĩrume na ndũĩ nĩkĩo ndiru na maũndũ maingĩ monekaga nĩgetha tũkaragia kĩrĩra kĩa Ngai tũkĩrutanaga wa gũkorwo wĩ gwaku nyũmba ũhurũkĩte na no wende kũrutwo ũhoro ũyũ wega kahora nĩkĩo tũheanaga namba ya thimũ very true wa gũkorwo kĩũngano-inĩ kĩanyu no wende mũndũ wa Ngai acere no kĩarutane maũndũ maya niĩ ndirĩ thĩna nĩkĩo tũheanaga namba cia thimũ 0725 833 770 ĩyo nĩyo namba 0725 833 770 mũndũ wa Ngai reke tũthome tũigua atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ itũra rĩngĩ hihi rĩanakorwo rĩrumĩtwo andũ arĩa marĩ kuo monire mathĩna mahana atĩa nĩ ngwenda humbũrĩrio ibuku rĩtagwo Joshua 6 ini kamũra-inĩ ka 26 Joshua no nginya ĩkorwo ĩhaha atirĩrĩri bũrũri-inĩ ngwĩrire ũngĩenda kũmagweta wega Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, 1st and 2nd Samuel, 1st and 2nd King, 1st and 2nd Chronicles. Nĩ wega kũrutaga ciana hĩndĩ ĩrĩa ciĩ nini. Ezra, Nehemia. Tondũ maũndũ maya kambũri araria rĩu ndarutĩtwo hĩndĩ ĩno. Ndĩ mwana. Rera mwana wega njĩra-inĩ cia Ngai na nĩguo taugaga na angĩkauma nĩ agacoka acokaga nĩ tondũ rĩngĩ angĩkorwo nĩ ithuĩ tũcokete gathuri nĩ tondũ rĩngĩ no korwo wanarĩrwo rĩrĩ kwa ngoma urauga atĩa nake Ngai agũka kauga ũũ nĩyo rĩahũka come out ndakwĩra agakũrutwo Ngai ona ndukamake ona angĩkorwo no wagararĩte ihinda inene maũndũ Ngai ena urejesho Ngai ĩmwe tondũ tũtingĩheo kĩrĩndĩ kĩingĩ ũgĩtũthikagĩrĩria amen tũcoke twage kuoya mũndũ ũmwe muoyo wake tũũthare kwa Ngai amen wagũkorwo nĩ wĩriragĩria Ngai wagũkorwo nĩ wĩkĩte maũndũ maingĩ nĩkĩo heanaga namba ĩyo yakwa hau no ũhũre tũhoe nawe ona kwĩrira ona wĩ gwaku nyũmba ũtukũ kana mũthenya ngoragwo thimũ yakwa ĩ online hĩndĩ ciothe nĩgetha tharĩ andũ maigana ona yes Joshua cigana Joshua 6 kamũra-inĩ ga 26 Joshua 6 kamũra-inĩ ga 26 namba cia magũrũ-inĩ 268 kamũhari ga 26 karauga atĩrĩrĩ na rĩrĩ ihinda oro rĩu Joshua akĩhĩtithia andũ acio akiuga atĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkahurũka ũkarahũka acokereria itũra rĩa Jericho arĩake rĩngĩ arogwatwo nĩ kĩrumi kĩa Jehova aroya kũrwo nĩ mwana wake wa irigithathi agĩaka gĩtina kĩarĩo ona ningĩ orwo nĩ mwana wake wa kĩhinganda agĩkĩra mĩrango Ngai
ihingo-inĩ ciarĩo 27 ikauga atĩrĩ na nĩyo ya mũico ya ithathatũ Jehova agĩgĩikara hamwe na Joshua nayo ngumo yake ĩkĩiyũra bũrũri ũcio wothe ona kinya hau ũigua atĩrĩrĩ Joshua rĩ nĩ marutire wĩra warĩ mũnene mũno ta imagine Ngai amerire konga itũra rĩrĩ rĩa Jericho mũtikũhũthĩra ciraha nĩ gũthiũrũrũka mũgũthiũrũrũka na rĩarĩ inene mũno rĩathiũrũrũkirwo maita 7 mena ciana ciao mena indo ciao ciothe magĩthiũrũrũka itũra marĩ anogu ũguo hĩndĩ ĩrĩa marĩ anogu magĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ithiũrũrũka rĩa 7 na riugĩrĩria inene itũra rĩkĩmomoka nĩ tondũ wa mĩnoga rĩ Joshua nake akĩrekereria kĩrumi akiuga nĩ tondũ ũrĩa twanogera itũra rĩrĩ na nĩ twarĩ neana rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere twaringa Jordan twarĩ neana ta gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ Jehova na rĩo rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũgoka kwambĩrĩria kũrĩa karĩrĩ agacemania na ũgwati wa gũkuĩrwo nĩ mwana wake wa mbere akĩenja mũthingi agĩthiĩ kũrĩkia rĩ akuĩrwo nĩ mwana wake kĩhinganda hĩndĩ ya mũthamaki wĩtagwo Ahabu nĩ kũrĩ mũndũ wokĩrire wetagwo Hieli akiuga nĩ egoka itũra rĩu na hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kũrĩaka amba mũthingi agĩkora mwana wake nĩ akua tajira tondũ itũra rĩarĩ irume o hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie agĩthiĩ gwĩkĩra kĩhingo mwana ũcio ũngĩ wake wa kĩhinganda nake agĩkua tondũ itũra rĩarĩ irume nĩ kũrĩ cioneki ciaku ikuĩte ũtonga waku nĩ ũkuĩte ona maũndũ maingĩ nĩ makũgiĩte nĩ tondũ itũra rĩu rĩ nĩ irume nĩ rĩthondekagwo na rĩkagĩra rĩthondekagwo na njĩra ĩrĩkũ ũhoro ũcio no tuone thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Athamaki wa Kerĩ wa Kerĩ 2 kamũra-inĩ ga 23 agĩcaragia Athamaki wa Kerĩ rĩ 2 kamũra-inĩ ga 23 rĩ o thĩinĩ wa Athamaki wa mbere rĩ 16 kamũra-inĩ ga 29 Athamaki wa mbere 16:29 Athamaki wa mbere we ũrethe no Athamaki wa Kerĩ ũrenda Athamaki wa Kerĩ 2 kamũra-inĩ ga 23 2 kamũra-inĩ ga 23 nĩ kũrĩenda gũthomera haya ũgĩthiĩ gũthoma rĩ ndauga thĩinĩ wa Athamaki wa mbere rĩ 13 kamũra-inĩ ga 29 rĩ nĩ ĩraria maũndũ o ta ũrĩa Hieli athire gwaka itũra narĩo rĩgĩtuĩka mwana wake nĩ egũkua nĩgetha uge wa Ngai ũhinge nĩgetha itũra rĩu rĩtuĩke rĩarĩ irume reke tũthome Athamaki wa Kerĩ 23 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 446 ĩrauga atĩrĩrĩ nake akĩambata akiuma kũu athiĩ Bethieli na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ambataga agĩthiĩ na njĩra oro ũguo rĩ hagĩgĩũka tũhĩĩ tumĩte na kũu itũra-inĩ tũkĩmũthekerera nĩ kũmũmena tũkĩmwĩra atĩrĩ ambata kĩhara gĩkĩ ndwambata kĩhara gĩkĩ nake akĩroraga na thutha wake nduba igĩrĩ cia mĩgoma thutha wake agĩtuona agĩtũruma akĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova na hakiumĩra nduba igĩrĩ cia mĩgoma gĩthaka-inĩ igĩtarũranga tũhĩĩ 42 thĩinĩ watuo nake agĩkiuma kũu agĩkinya kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli ningĩ oima kũu agĩcoka Samaria kinya hau ũcio nĩ mũthuri wĩtagwo Elisha hĩndĩ ĩrĩa auma itũra rĩa Jericho akora athuri makenete mũno makiugaga ũrĩa itũra rĩu rĩao rĩ rĩega no makĩmwĩra nĩ rĩhunithagia mbũri citũ ũhiũ witũ Elisha akĩoya cumbĩ ta ũrĩa ngwaragia agĩthiĩ thĩinĩ wa itherũkĩro ũguo nĩguo kũhana mũthenya wa ũmũthĩ mwĩna mũthĩnjĩri Ngai wa kũhũrana na maũndũ kuma kĩambĩrĩria kambũri tũtigũtũra tũhoyaga tũcokagia daimono to the sender Senda nĩ ekũgĩa na wĩra wa kũruta nĩ egũcoka kũndũ kũngĩ nĩ egũikia rita rĩngĩ rĩu tũrenda gũthiĩ kĩhumo-inĩ kĩa maũndũ horoho ũrĩa ũrũaga nawe kĩrĩa kĩrũaga na bamĩrĩ yanyu kĩrĩa kĩrũaga nawe mũtũrĩre-inĩ tũtigũgĩcokia harĩ ũrĩa ũgĩtũmaga nĩ tũgũthiĩ harĩa itherũkĩro-inĩ rĩa maũndũ Elisha arĩkia gwĩka igongona rĩu akĩambata ambatĩte ũguo agĩcemania na ihĩĩ cia mũthekereire cikĩmwĩra mũkoriro na kĩhara o ta ũrĩa ihĩĩ ciana gĩtũruma cikiuga mũkorino juu ya lori asikite Dawidi twananyũrũrio
no Elisha hĩndĩ ĩrĩa anyũrũririo erire ici mũhũngĩrwo nĩ nduba na ndagĩkoro ũyũ ihĩ 42 cigĩtarũrwo ciothe igĩkua thĩinĩ wa kanua ka mũndũ wa Ngai nĩ gakuĩte kũrathima ona nĩ gakuĩte kũruma mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria kĩrathimo harĩ mũndũ ũrĩa ũgereire mathĩna maingĩ harĩ mũndũ ũgereire mathĩna matangĩtarĩka Ngai ena kĩrathimo ekĩrĩte thĩinĩ wa ndungata yake o ta ũrĩa ekĩrĩte kĩrumi thĩinĩ wa ndungata yake harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ena itherũ na ndungata tũtikũrora maũndũ marĩa me bũrũri-inĩ atĩ tuge ũhoro wa Ngai nĩ mũũru nĩ kũrĩ na andũ marathahia gĩthomo ithuĩ tũtiragĩthoma maũndũ ma Shaka Hot na Shaka Hora na Shaka Dema na ũrĩa no Ngai atũrage mũthingu na nĩ arĩ ndungata ciake iria acagũrĩte nĩgetha cirũgamĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai amen ngugaga atĩrĩrĩ ha ũhoro ũcio wa itũra irume-rĩ wĩna ũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgweta niĩ no nyende kũgweta tondũ itũra to itũra ndeka mathabu marĩrĩ Jeff nginya broti iria tũikaraga na andũ aingĩ nĩ makoragwo ma experience ĩte ũgakoraga rĩngĩ ũkaigua mũndũ akiuga niĩ kuma rĩrĩa ndokire broti ĩno noguo mũthuri wakwa abutirwo wĩra noguo ciana ciakwa ndacicenjirie cukuru cigĩthiĩ gwa kanjũ noguo twanjire kũhingagĩrwo nyũmba no magĩũka kũu mokĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa magĩte na mĩaramano atĩ no mathamire nĩgetha macokerwo nĩ riri wao wa mbere na ithuĩ ndĩrona it's another kind of itũra na ndaimono cia mũthemba ũcio bwana Kambũri na arĩa mathikĩrĩirie-rĩ ingĩ to nginya ũtinde ũkĩhũrana nacio ingĩ nĩ irabatara ũthame ũthiĩ ũcieherere mũndũ nĩ aregagwo nĩ tĩri ĩni he mũhunjia mũrata wakwa mũhunjia ũcio nĩ mũrata wakwa ona ingĩmũgweta ndarĩ thĩna nĩ wa kanitha wa kĩũngano kĩa Independent karĩ wa Mũnyanyi mũhunjia ũcio ekire ũguo hĩndĩ ĩmwe egũkũ Nairobi aikarĩte rĩ wa Mũnyanyi tũikaraga kanyũmba kamwe harĩa Naikuru Bonde aya rĩu aikarire gũkũ Nairobi akĩona atĩ we athiĩ agatheremere gĩtarĩ hĩndĩ ĩmwe agĩkĩra indo cia kerori ndĩ na ũira ũcio agĩthiĩ gĩtarĩ na agĩthiĩ nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra mũrũ wa baba tiga gũthiĩ kũu tondũ kũndũ kũu ti kwega akĩnjĩra rĩu we nĩona wĩra wake nĩ wathira gũkũ Nairobi nĩwe hĩndĩ ĩrĩa athire aninire mĩeri 8 na maũndũ marĩa onire tondũ nĩ ahũragĩra thimũ wa mbere athire nĩ hĩndĩ ya COVID agĩnyitwo nĩ COVID amwetereire kũu agĩcuka ũguo I thank God ndakuire nĩ tondũ akĩrĩ na wĩra mũingĩ wa kũruta arĩ oho rĩ agĩcemania na ndirũ ingĩ mwana kĩgũthwo nĩ ngari no tũrahoya nake kũrĩa akĩnjĩra mũrũ wa baba nĩ ndanyitwo nĩ ũndũ mũna oho rĩ hakĩgĩa macira mangĩ ma igoti-inĩ wanyita agĩcoka arĩ oho rĩ mũgũnda wake atigĩte na gũkũ rĩu hĩndĩ ĩyo tondũ ndũrĩ na mũrori maita maingĩ rĩ na nĩ ahandĩte mĩtĩ ta ngiri nyingĩ mũno rĩ o hĩndĩ yoka kũgomana rĩ andũ makĩingĩra mũgũnda magĩtinia mĩtĩ yake ya mũbaũ nĩ ngĩamũhete mbia nyingĩ rĩrĩa njĩraga mũrũ wa baba nĩ tũhoe nĩ kuoneka ũndũ ndagĩka ya mũico ndamwĩrire ndanoga nĩ kũhoya umana na kũu nĩ kũregwo waregwo nĩ tĩri wa gĩtarĩ nake to nĩ anjiguaga ahambire kĩrori agĩũka Nairobi agĩcoka I thank God tondũ hĩndĩ ĩrĩa acokaga o nyũmba ĩrĩa aimĩte mũndũ ũrĩa waingĩrĩte kuo nake akorirwo araumire taira okire agĩcoka kũu nĩ ũrona ũcio ti Ngai ngĩmwĩra nĩ ciugo ciakwa irahinga atĩ mũndũ nĩ aregagwo nĩ tĩri wa gũkorwo no umire gũkũ ũkiumagara ũgĩthiĩ bũrũri wa kũraihu nĩgetha ũgethe mĩaramano no rĩngĩ rĩ he ndaimono ciateng'eranirie nawe no ikũmwo na maũndũ magĩrĩre no igũkũmwo no nĩ mũtungatĩri ũrĩa ũĩ ũhoro wa ngũmano tondũ ti andũ othe moĩ atĩ he ndaimono ciĩho ciĩtanĩtio na itũra rĩu wathire na no wagĩrĩirwo wambe ũmenye nĩ rĩa mũthemba ũrĩkũ ũguo njaragia ciugo cia gĩthũngũ auga atĩrĩ before you set foot ũtanaumagara ũtanoya ikinya ũguo ũkeyũragia ndathiĩ kũ itũra rĩu rĩhana atĩa nĩgetha wona wakinya kũu
ũgakĩiguana thĩinĩ wa kĩhunjio gĩkĩ tũhunjagia ũngĩthiĩ itũũra rĩ na nĩ ũmenyaga itũũra rĩ tũhũranaga na ngoma na ndaimono cia njohi itũũra rĩ narĩo tũhũranaga na ndaimono cia cangiri itũũra rĩ narĩo tũhũranaga na ndaimono cia mĩthaiga he hĩndĩ ĩmwe ndĩrathiĩte kũndũ na gũkũ Kitui o thiĩte ũtungata thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa gĩakwa foundation ĩrĩa Tabitha Golden Heart Foundation ĩrĩa ndiraga na athuri arĩa mateire atumia na atumia arĩa mateire athuri na ciana iria ciĩna mathĩna thiĩte kũrĩa Kitui rĩ ndakinya rĩ ndĩratuĩka nĩ nguoywo hau nĩ mũndũ wĩna nduthi nĩgetha ndware kũu o hĩndĩ ndarũgamia gakari ũguo rĩ andũ a nduthi maihũrĩte hau maranjĩra ũka tũgũtware ngĩmoria nĩ kũ na matirĩ kũrĩa ndĩrathiĩ kumbe nĩ harĩ mũndũ mũgo wĩ handũ na hau na nĩonaga andũ aingĩ mũno rĩu andũ aya mahetwo mbia rĩu maikarĩte hau mona mũndũ na nĩ karũcinĩ mareciria rĩu mamũtware tondũ mamũtwara he kĩrĩa maheagwo ũngĩthiĩ kwambĩrĩria kanitha itũũra ta rĩu rĩ ũkũhũrana na roho wake wa mĩthaiga itũũra nĩ harĩ ndaimono iria ciaragia cia kwanyu ciaragia ciugaga atĩa nĩ ũkwenda ũmenye nĩgetha Ngai witũ agwĩke maũndũ mega ingiuga atĩ ũngĩ mũrũ wa ithe witũ tiga namba yakwa nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda ũkũmĩrwo ngoma cia mũhĩrĩga ũcio 0725 833 770 Ngai nĩ anjakaga mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai ararĩria andũ ake ahũthagĩra mũndũ nĩ ũhoro wa ma na gũtirĩ kĩndũ kĩega Jebitha kana Jeff ta gũkinyĩria andũ ũhoro ũrĩa mwega ona kaba maũregage atĩ nĩ kwarĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ he maandĩko maugaga kaba andũ arĩa matoĩ ũhoro ũyũ nĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa maũiguire nĩ ũrathikĩrĩria na niĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno tũtirĩ tũikarĩra metha ĩno gũkaga mũndũ wahonire gũkaga mũndũ atĩ nĩwe tũrera na kĩrĩa gĩatũma ngwĩre ũhoro wa mburoti rĩ tondũ Nairobi tũtinagĩũka ira niĩ nĩ njikarĩte mburoti ta icio ũgakora nginya ciringi 10 cia ndaipa ya mwana ma nĩ iraga wĩra wa Ngai ũkorage ma ndaipa ĩrathiĩ gũkombo ya 10 rĩu nginya nĩ muorire tondũ ndaipa nĩ ciaiganĩrĩire nĩ ũranyita ũgakoraga rĩngĩ kameko hĩndĩ ĩyo kaumaga 1000 kana 807 mwĩkĩrĩirwo nĩ mũrata wanyu ũrĩa wendagia ngasi rĩu nginya nĩ muorire nĩ ũranyita no rĩrĩa mwathamire innocently ona mũtoĩ kana nĩ mburoti kana nĩ kĩ actually nĩ mũthamaga nĩ mĩeri kũiganĩrĩra nĩ kũiga tondũ nĩ ũrona arabu rĩ he roho wĩ hinya mũno ũkuonagia atĩrĩrĩ rĩu wona wathamba haha rĩu we wacoka gĩcagi kaba ũikare oro ĩno mĩeri yonganĩrĩre Landlord nĩ arĩ kũiguaga wakamũire wone mbia ũrĩhe thirĩ wa mĩeri 7 tamarĩrio mere ũndũ ũcio ninagwo nĩ ihoya no ihinda rĩakinya wathama ũthiĩ mburoti ĩngĩ tondũ ũmenye hĩndĩ ĩyo mũhoyaga muona mũkaguo icio ciendaga kũũrĩrwo rĩu cingĩhana ũguo no ndagĩka ya mũico ũitige cienjanage reke ngwĩre na nĩgetha wĩtĩkie Ngai nĩ mwĩhokeku Jeff na nĩwe ahũthĩrĩte rĩ ũcemanagia na mũndũ tu agakwĩra atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai mũkwenda mũthame hau nĩ twabundithagio nĩ maĩ matha wona wathama nyũmba rĩ nyũmba ĩrĩa wona rĩ thiũcarie mũthuri wa kanitha ũguo kahora mũng'oang'oe mũtungatĩri amĩhoere athi auge mwathani nyũmba ĩno rĩ nĩ twamĩtherithia ti itũ ĩna mwene na mwene ithuĩ tũtimũĩ na tondũ watũhe rĩ ũmĩtherie ndĩkanage mbeca ciayo na ndĩkanage gĩa kũrĩa gũtikanagie mũndũ kũgwa bafu ũkaigua mũtungatĩri akĩrĩkia akauga atĩrĩrĩ na to ĩno twahoera nginya aya angĩ makomborete gũkũ nona nĩ watũma nginya aya mahoerwo ona aya tũkomborete nao nyũmba ĩno na ndarĩkĩtie ona harĩa matũrigicĩirie mburoti icio ingĩ cio ũguo hĩndĩ ĩrĩa we waheo ũũgĩ wa gũthama waga gũthiĩ na mũtungatĩri wagerithia nginya arĩa angĩ ngero nĩ ũhoro wa ma nĩ ũranyita na nĩngwenda gũ-promote we wĩta mũtungatĩri nĩguo na njĩra ĩno haha no hakorwo hena mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ ũhoro wa ma na no kwaga thama rũciũ
kana ũngĩ na mũgũnda wake no wagire maciaro yes ciaraga ndutu tarekenekie mbũgũ ĩno tarekenekie mbũgũ ĩno tondũ ĩno nĩyo nene biũ andũ Nairobi mathamaga o mũthenya no ko kwĩ mũndũ ũgathama rũciũ na ndaroĩ ũguo na nĩetĩkĩtie Ngai na na face kana agakorana na maũndũ macio tũraria hũrĩra mũtungatĩri Jeff Thimũ gũtirĩ hagio aca reke twario ira wa ma twaheirwo tũhũ gũtirĩ hagio mũtungatĩri no gũka hau mũtonye nyũmba ĩyo amĩtherithie amĩhoere we na nyũmba yaku Ngai witũ amũrathime no rĩrĩ ndungata Ngai nĩ gĩtigagwo moko matheri o karia kumagara o karia na mĩũkĩre no nĩ wega ta rĩu tũheagwo rũgano tũkerwo atĩrĩrĩ ona mĩgũnda ndũgatigwo nĩ ndaigua roho akĩaria thikĩrĩria tũragwo atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ andũ makomboraga nyũmba nĩ ndiũ ici I'm just talking ici nĩ hiathĩ atĩ kwĩ mũndũ ũkomboraga nyũmba kũringana na wĩtĩkio wake agathiĩ akenja irima rũthingo-inĩ na agekĩra gĩthito hau na agathiminda na akahaka rangi o ũcio ũguo atwa gũthama ndakauma na gĩthito gĩkĩ agagĩtiga kũ rĩu rĩ ona mũtungatĩri ũkahoya rĩ kana nĩ gĩatigirwo hau gĩtirĩ na hinya the same case mĩgũnda ta ĩrĩa tũragũra mburoti ta iria tũragũra ũgakoraga rĩngĩ he mũirĩtu warĩpĩirwo hau rĩngĩ he mũtumia warĩpĩirwo hau no kohe mbũri yairwo ĩgĩũka ĩgĩthĩnjĩrwo hau kana mĩthaiga ĩgĩũka ĩgĩthikwo hau kana ũrĩa wakwendeirie warĩ wa ndunyano nĩ harĩ na mũgambo mũru nĩkĩo manyũmba marakwo na matingĩrĩka ũgekĩra mirioni nyingĩ na ndĩkũrĩka ũkambĩrĩria ũndũ ũngĩ ũgacitara na ndũkũrĩka thikĩrĩria mũtungatĩri kana ũkenderio mũgũnda wenderio mũgũnda wa mirioni 3 kana 2 ũgakoraga nĩ gũkonwo wakonirwo oi Ngai mwathani rekei tũtige kũnyarara ũndũ ũrĩa Ngai amũrĩte wĩkagwo angĩkorwo biũ we nĩ wĩtĩkĩtie na Ngai nĩ ahoyagwo mũgũnda ta ũcio ũgatherithio atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe kumaga thutha hũrĩra mũtungatĩri thimũ tweherie itũra irume tondũ nĩma ũguo nĩguo wĩtĩirwo mũthuri na no manye ndũngĩeherera onawe ndũngĩeherera ta rĩu niĩ rĩ he mũthuri wokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ mũtungatĩri ũcio wa gĩthomo kĩu gitũ nĩ tũtigũcoka gũthiĩ gũthoma kũu niĩ no ndĩrĩhoyagĩra ciana ciakwa ona kana ndamwĩrire reke ngwĩre ĩyo nĩ mandate yake nĩ ta ũrĩa mwarimũ athomithagia mwana na nĩ mamenanĩte na mũciari nĩ wathikĩrĩria mũtungatĩri mwĩte na ndũkamũthaithe mwĩre ndĩrathama na ndĩrenda nyũmba yakwa ĩhoerwo nĩ ndĩrenda mũgũnda wakwa ũhoerwo nĩ ndĩrenda mwana wakwa ũhoerwo nĩgetha ndirũ iria citũkoraga ũgakoraga tũtũraga tũthiribaga tũtikoragwo na ũthii wa na mbere nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini maũndũ maya mothe matũthire nĩkĩo mũtungatĩri akũhe namba yake akwĩra nĩ 0723 25 833 770 hũrĩrai mũtungatĩri thimũ ona ngoro to kũmwĩta andũ nĩ maranagĩria thimũ-inĩ na rekei ndĩmwĩre thimũ ici nĩ irateithia mũno kũrĩ andũ ehokeku mwaranĩria nĩ ũrohĩga nĩ ũra upgrade meciria maku nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai atuĩte wĩra ũyũ ũrutwo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 na nĩ ũrangenia mũno ũrangenia na njĩra nene mũno korwo wamenya tondũ maũndũ mangĩ andũ matiũĩ maũndũ mangĩ ona andũ nĩ gũpuuza nĩ kũrĩ mũndũ ũgũgwĩta agerie no kũgeria kũu kũgeria kũu nĩkuo ũgũcemania na maũndũ mega na nĩ ngwenda ũgatiga gũikara mũno ũgĩgoka ndũĩ na niĩ rĩu foundation ĩno yakwa no nginya ngagĩteng'erania na maũndũ na mũtikariganĩrwo twĩna Tabitha Golden Heart Foundation Tabitha Golden Heart Foundation Tabitha nĩwe watumagĩra athĩni tũburana ona rĩrĩa akuire nĩ arĩrĩirwo tondũ arĩ na ngoro ya thahabu atumia marĩrĩire itũra ya gũthaka na mũndũ ũrarĩrĩrwo nginya akariũka nĩ tondũ arĩ na ngoro njega nĩkĩo mũtungatĩri Jeff aramĩta Tabitha Golden Heart Foundation nĩ tondũ kwĩna atumia mĩciĩ yao yaharaganirio nĩ ũrĩa mũru nĩ kũrĩ mĩciĩ yaharaganirio nĩ mbara
muthuri akigera yake na mutumia akigera yake wakora mutumia ni wereragira ciana ungida kona gwa guikara angi mararagaja Jebitha akoya jukumu yo akeigirira murigo ucio na ni ugeretie muno gathuri ndugu ni ngai na thuri aria micie yao yaharaganire mundu akarigwe ekumirira kuri warorire cukari depression aturage wiki hau na Jebitha ni araka mucii wa andu tacio na haha ona ica ikuhi ni ngure Nairobi na ni tuku launch yes yes nigetha tukigena partners horo-ini ucio nigetha tugena partners ona theci no turetha partners gutira makania ugu partner na njira iriku ona no ukorwo we wi hau wi mutumia ndukona muthuri uturagwo ria gathina uturagwo uriraga wina ciana ciaku na Ngai ni akuhete ugi ungiuka uhurire Jeff muikare thi munyitane mwanjie ku demonstrate gutugithaga atumia tacio tondu o uria turi aingi noguo wira ucio urutikaga na no akorwo wi muthuri hau na miaka yaku 60 miaka 70 ni nitigite kuga uguo na ndomwe guku kwa mitambo ya nikio kiigaga ni njethagira athuri atumia na njethagira atumia athuri na ni ndanahurirwo thimu ukamake ni gucererwo yes tika kumaka na cerewa ingi otawe very true na maundu mathie na he muthuri wanjiriria atumia ingi aithegere igereire magone mwatu ero he muthuri wanjiriria atire Jeff ni ndiuwe anjiriria atiriri arume ingire atumia ao ingi mbere matisurvivaga na agicoka akinjira atiriri 80% ukoraga mundu ahikire mutumia uria tare wake na nikio wonaga mwatigana othi ugakorwo ngi wina ciana ithano na mukahikania na mugaturania tondu niwe wari wa ndirauga ati ni uru no ni atiriri angikorwo wi hau na no wende tunyitanire na Jeff na njira o yothe na no ukorwo wi no ndungi uka tuge haha uria mucie waku waharaganire wi muthuri wi mutumia uka tuhurire namba cia thimu no uhurire Jeff no uhure namba ya mitambo ya nikio kiigaga muke tuteithanie nigetha tunyitirire Tabitha Golden Heart Foundation na ni tura support Jeff financially tondu atumia ni aingi mena ciana ni mararia ni maranywa ni moya atumia uria ni makorwo na expenses tuindo tuguragwo each and every time na tuiritu ni tuo tuingi tondu atumia ni urakora ringi kuri waciarite ciana ta 4 kana ciana ta 6 na Ngai witu ni akumurathima anything nigetha ithuĩ Jeff ndakanauge atiriri tutiambu support na njira o yothe na Ngai witu ni akumurathima na njira nene muno na no njokerie ngatho aria makoretwo makihurira Jeff na kumu support na kiria he mutumia uratumire ciringi 60 is it 60 ni ciringi 60 60 boba ya wa kundu gwitagwo Kamahuha something Kamahuha aretagwo nyina wa Virginia na araugire eka ta mutumia uria wahothire hera igiri Ngai witu akurathime muno 60 ina tissue 3 kana tissue igiri na arafu kirathimo-ini Ngai amagnifiaga undu ucio ukaneneha maita igana makangiri yes no ukorwo wi hau no ugurire Jeff tissue ta cia ciringi 5,000 kana 1,000 padi ni iguragwo ugoka wohete wega twarira atumia acio mucere haria Mwea kilo ciaku 10 no ugurirwo kana wikirio mbeca cia kugura mucere ucio ni tugukena muno na Ngai witu ni akumurathima. Until next time, goodbye and God bless you so much. Asante.